Haleluya, haleluya. Rumwe dole lini kwenda huko nyita ogenio rege thino atafarire no. Turoka kuri we kuma kanithini wa Cornerstone Faith Assembly, dagoretiko na muci munene wa Nairobi. Thino atafarire no ya gikuyu ya guthathaia Ngai na kumugosha. Kogwo ni kwenda odeithie na ruhiru waku na ngemici yaku kuri he kundi ya kugosha Ngai. Karibu Kikuyu Choir. In Jesus name. Haleluya.
gicera gwaku mucie korathime akorathime akorathime Jesu areho maondo mathia no wega matengo hege shanda haleluya na tugeraria imwathani Jesu
kia gaine akora thimete ukinya utokinyete na tutana iwa kiwo kia gaine ngwenda odeithie kuria ikudia guthathaiya gai ya gikuyo thini wale twa mother Jesus na nigetha mathathaiye gai na ruiburumwe thini wale twa Jesus kikuyu special song amen. Jesus, to turn on the
Haleluya. Ngwenda gucokeria ngatho gikundi gia kuina. Uguo mwathathaiya Ngai na kumugoca Ngai aro murathima muno na Ngai athiĩ na mbere kumwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Na gucokeria Ngai ngatho ningĩ nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka ga kũrũgama mbere yanyu na kũrehe kiugo gĩake kana kũrehe mũgate ũyũ wa muoyo. Ikiugo kĩa Ngai gũtũmaga mũndũ atũre muoyo. Koguo no ngũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũhe Ngai gũtũ gwaku nĩ getha akwarĩrie. Ndĩracokeria Ngai ngatho ningĩ tondũ wa pastor witũ au Bishop Dr. Francis Kamau tondũ wa kũhe kanya akũrehe ũtungata ũyũ wa kiugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthĩ tũrathoma kuma ibuku-inĩ rĩa Luka 19 kuma kamũhari ka 44 nĩ Luka 19 kamũhari ka 44 o Luke chapter 19 verse 44 maandĩko marauga ũũ. Ngwambĩrĩria kamũhari ka 44 nĩgetha tũthiĩ na mbere oro hamwe. Nake akinya hakuhĩ akĩona itũũra rĩu akĩrĩrĩrĩra akiuga atĩrĩ, na arĩkorwo nĩ ũkũmenyete ũmũthĩ o we mwene maũndũ marĩa marehanagĩra thayũ, no rĩu nĩ mahithĩtwo maitho maku nĩ ũndũ matukũ nĩ magagũkora rĩrĩa thũ ciaku igakũrigicĩria na kĩhumbu gĩa tĩri na igũthiũrũrũkĩrie na ikũhingĩrĩrie mĩena yothe na igũtungumanie na thĩ. Ona ciana ciaku iria irĩ kũu thĩinĩ waku na ciothe ciaku itigatigaria thĩinĩ waku ihiga ona rĩmwe rĩikarĩte igũrũ rĩrĩa rĩngĩ tondũ nĩ wagire kũmenya hĩndĩ ĩrĩa wacereirwo. Jehova twagũcokeria ngatho tondũ wa kiugo gĩaku. Twahoya ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ na nĩgetha Mwathani mĩtũrĩre itũ ya mbarare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Roho Mũtheru ndakũhoya ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ Ngai, na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkũra thĩinĩ wa njĩra ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Koguo mwĩndoreri, nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũmenya kana gũtaũkwo mathaa kana mahinda ma Ngai. Kana ihinda rĩa gũcererwo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria, nĩ tũkuona Adamu na Hawa mombwo kwĩna ithaa rĩrĩa Ngai amaceragĩra, tondũ maandĩko maugaga amaceragĩra oro hwainĩ. Koguo kinya ihinda rĩrĩ tũrĩ, Ngai nĩ akenaga mũno agĩtũcerera na nĩgetha atwĩkĩre maũndũ manene. Na nĩ tũraugĩte mũthenya ũngĩ tũkauga atĩ rĩrĩa wataũkwo kana kũmenya ihinda rĩa gũcererwo nĩ Ngai, nĩ ũhotaga kũrũgama kanya-inĩ ka wĩtĩkio. Na ũndũ wa bata mũno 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 nĩgetha ũcererwo nĩ Ngai, no nginya ũmenye kana ũtaũkwo atĩ Ngai nĩ akoragwo na ihinda rĩake kana mathaa make ma gũcera thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Rĩu kiugo kĩu gũcererwo kĩmaanicĩte maũndũ merĩ thĩinĩ wa maandĩko. Ngai nĩ aceragĩra ciana ciake akĩenda kũmahonokia. Ũguo nĩ ũndũ wa mbere, o ta ũrĩa twathomire ibuku-inĩ rĩa Thama 4 ũrĩa Ngai acereire ciana cia Isiraeli akĩmakũũra ũkombo-inĩ wa Misiri. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29 yaragia ũhoro ũrĩa Ngai akũũrire ciana cia Juda kana cia Isiraeli kuma bũrũri-inĩ wa Babiloni akĩmakora kuma ũkombo-inĩ. Koguo Ngai nĩ aceragĩra andũ ena gĩtũmi gĩa kũmahonokia. Na wa kerĩ, Ngai nĩ aceragĩra andũ ena gĩtũmi gĩa kũmatuĩra ciira kana kũmaherithia nĩ tondũ wa mehia mao. Koguo ndikwenda kwaria mwena ũcio ũngĩ wa kerĩ wa kũherithio nĩ Ngai, ngwenda kwaria ũhoro wa gũcererwo nĩ Ngai akĩenda gũtũhonokia. Koguo Ngai nĩ atwaragĩria o kabere ataneka maũndũ, agatũharĩrĩria na nĩgetha tũgĩe na kanya ga kwĩharĩrĩria igũrũ rĩa maũndũ marĩa arenda gwĩka. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 19 kuma kamũhari ka 33 kararia ũhoro wa rũgano rwa Jesu ũrĩa Jesu atonyire Jerusalemu. Ici nĩ thuko nini Jesu atanambwo agĩtonya thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalemu na akĩrĩra Jerusalemu mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa onete. Kwĩna andũ matũngire Jesu makiugagĩrĩria, makiugaga orogocwo Ngai, hosana hosana. Arĩa angĩ makĩaga gũtaũkwo nĩkĩ gĩathiaga na mbere. Kwĩna andũ mĩthemba ĩtatũ marĩ gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũcio wa Jesu kũingĩra Jerusalemu. Na gĩkundi kĩa mbere nĩ gĩkundi kĩrĩa Jesu atwaranaga nakĩo,
aria marumagirira Jesu na arutwa Jesu mari gikundine kiu mandiko marauga ati gikundi kiu kiona Jesu akiingira Jerusalemu majirie kugereria na kugosha kumugosha ni tondo ni mata ukirwo ati uyo cerete Jerusalemu ni ngai na icera riake no nginya rirehe ugaruruku andu akere ni andu a dini kana atongoria a hekaru aria matongoragia dini hindiyo aya matia taukirwo kinyo muthenya muthe matia mataukwo ati Jesu ni okire koguo ria mekire o maturaga mahuranaga na wira wa Jesu ni kwa kumenya ati Jesu we ari o na gatatu ni ikari aria maturaga thini wa itura riu aya ona matia ina fata na kumenya no cio raingira kana ucio wacerera itura no andu aria mari no tauku otaguo ngugite kabere ni aya marumagirira Jesu aya ni mamenyire ati Jesu ti mundu wa kawaida ni tondu ni mamurumirire na makona cia mairi aringaga ni mamurumirire na makona uria ariukagie kinya aria kuo koguo ni moe uguo Jesu acera thini wa itura no nginya kwina maundu makuhanika mufango wa Ngai thini wa gucerera andu ake arehaga ugitiri hari hata no ugitiri mufango wa Ngai thini wa gucerera andu ake arehaga uhonio hari hari na dwari mufango wa Ngai agicerera andu ake akorwo agifanga kurehe provision kana kuheana hari hena wagi koguo Ngai agicera thini wa itura kana agicerera mundu no nginya hena ndu ucenjia hena itumi taitha toguo iria ciatumire ate marakara ma Ngai thini wa itura ya Jerusalemu matieheririo na gitumi kia mbere ni ate andu aya a Jerusalemu aya ndagweta haha amwao matia menyire kana matia na ugi wa kumenya ati na macereirwo matia na ugi ucio wa keri ni ati matia menyete ati hinda ria gucererwo ni rekinyu naguo wa gatatu ni ati matia menyire kana gutaukwo mundu uria watumitwo ni Ngai areta agent kana uria watumitwo ni Ngai nigetha arehe ndumiriri koguo mamurorire Jesu makimunyarara ni tondu meciragia ringi Jesu aguka agitwarithagia mbarathi agukata muthamaki wa thi aguka no nene no uria Jesu okire ari iguru rwa ndigiri matiahotire kumutaukwo koguo makihitukirirwo ni ihinda ria gucererwo ni Ngai wendi wa Ngai ni ati atucerere atwikire maundu manene na atucenjerie muturire thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu koguo riria Ngai aratucerera kana muthenya wa gucererwo ni Ngai ni muthenya uria Ngai okaga kurehe irathimo iria anatwirira muthenya uria turacererwo ni Ngai ni muthenya uria Ngai aturehagira ugi kana gutumenyithia gutuma tutwike na utauku wa kiria anatwirira muthenya wa gucererwo ni Ngai ni muthenya uria Ngai arehaga kiria giothe twetagirira koguo no korwo we hau ni urendorera kwina maundu ukoretwo ugiterera Ngai kana mahoya ukoretwo ukihoya hena fata ukorwo we muoyo muno thiini wa roho na nigetha uhote kumenya riria Ngai aracera kana riria Jesu acerete itura nitwaugite muthenya ungi tukauga kwina andu thiini wa maandiko mamenyire muthenya wa gucererwo na mundu wa mbere twagwetire tukigweta mutumia uria uraga miaka 12 mutumia uyu ri ni athiite kuri ndagitari nyingi muno na agathukangia mbeca ciake agietha urigiti kana kihonia giakwa kura thakame no muthenya umwe akiigua thutha wa ihinda riraihu muno imagine kura thakame miaka 12 akiigua kwina mundu urahituka itura riao akimenya mundu uyu no nginya akorwo hena maundu manene angijikira koguo akiuga ni nguthii nigetha jamanie na mundu uyu na nituraugite otore maandiko maugite ati akorire Jesu arigicirio ni andu aingi muno kwari na arutwo na andu aingi marigicirie Jesu ririkana mutumia uyu ari na thakame koguo ni angirorire enyarare kana ni angirorire ajirie kuririkana ciugo anerwo ni andu no mutumia uyu ni atwite itua ati muthenya wa umuthi icera ria Jesu thiini wa itura riakwa ni icera riakwa koguo no nginya jamanie nake gutuikania gatagati ka kirindi na nigetha hutie Jesu augire na ngoro yake na arikono no hutie gicuri kia nguo yake
na adi atwikania madiko makauga kura gwake gwitiga ugwo niwo mutumi ushekire na tukerioro abatimayo batimayo ale mundu ikaraga faraine etereire uteithio etereire aheo thendi muthenyo mwakeigua ate kwina mundu rahetuka witagwo Jesu akiuga omothe no ginya Jesu ahutie omothe no ginya Jesu ajerere kogu akiiga handu faraine na nigetha Jesu akihituka ndakamuhituke madiko makauga aigua Jesu nioka akiajiria gwe kumweta na akimweta na ke Jesu akihutio ne gwetana kwa Batimayo ageta Batimayo athie hari ari Batimayo akiamukira kuhona gwake kiabredi ne kyo tukata wa Jesu thino ifukuri aruka igere maandiko ne marauga ati Jesu agithie hekaroine na gatagati ine kando ale mari hekaroine kwani na andu ingi no no andu ere tu andu ere umweta kwa Simioni ule geta kwa Ana ashio no mari ile no taoku wa komenya ati modoyo shere ati thino hekaro ti modo wa kawaida na ashio ne o Jesu amekire maudu manene kogwo nigetho menye ati Jesu ni aracera nigetho ogena taoku wa hida ya gucera ni Ngai no ginya mundu waku anathine akorwa ri muoyo no ginya mundu waku anathine akorwa maitho make mena hinya no ginya mundu waku anathine akorwa ena afya jega na mundu waku anathine gigena no ngima mwega riri uramuhe kiwo kia Ngai riri urarungama thini wa kanya kuhoya hau ni hoikiraga mundu waku anathine tondu no mundu anathine ungimenya ihinda ya gucererwo ni Ngai kogwo Simioni na Ana onokorwa mari athuri akorwa muno mari andu akorwa ne mamenyete na magatauko ate kwena ihinda in fact aya matura mahoyaga ate totikana kue kinyaria tugacamania na muhonokia kogwo muhonokia ingira thini wa hekaro makemenya ni akinya make akwetoko ni ihinda ya gucererwo ni Ngai kwena maundu tufatie gweka na nigetha twiharirie tucererwo ni Ngai kana nigetha tutikahetoko ni ishera ya Ngai undu wa mbere ni gutia Ngai no nginya tutie Ngai na kiugo giake kurumirira Ngai kuringana uria atwirite twike tutakuria ciuria tondu maandiko ni maugite thiini wa ibuku ria Deuteronomy kana ibuku ria 28 maandiko makauga atiriri ati mungikanjigua nako njathikira na irathimo ici ciothe nä ikamårumärära irathimo cia Ngai citiåkaga tu na gåthikärä na kåigua mugambo wa Ngai irathimo cia Ngai citiåkaga tu na kwaria na gå nä ma andå aingä aitå nä tåä maå ndå marä a Ngai anatwä rä no irathimo cia Ngai ciåkaga rä rä a twä ya ikinya na gå tä ya Ngai Ngai nä akenagio må no nä andå arä a mamå tä aga tondå nä erire Saul kwä tå kä ra Samueli ate Ngai ndakenagio nä magongona Ngai akenagio nä må ndå å rä a tega å må tega koguo nä wega må no tå tä e Ngai na Iburahimu nä ndungata ä mwe yatäaga Ngai thä inä ibukurä a kä ambä rä ria ikå mi na igärä mandä ko makauga atä Ngai akä mwä ta na akä mwä ra athiä bå rå ri kana itå ra rä rä a atoä må ndå å yå agä athä kä ra kiugo kä a Ngai na agä thiä na gä twara na kiugo kä a Ngai na nä tåä maå ndå marä a mahanä kire nä tondå wa Iburahimu gå tä a Ngai ona kä mera gä kä no tå tä e Ngai no twä ke å rä a Ngai atwä rä te twä ke nä tondå gå tirä å nä å tangä hotekeka nä ngä no tåre na maitho ma ndå tuone rä ngä maå ndå marä a Ngai aratwä ra twä ke tarä maritå må no na matingä hotegeka no Ngai angä twä ra twä ke å ndå nä atwä aga å hoti wa gwä ka å guo aratwä ra twä ke ndangä twä ra twä ke å ndå tå tangä hota gwä ka niä ndakå hoera grace ya Ngai ndakå hoera wega wa Ngai wa kå må tä a thä inä wa rä twa rä a mwathani Jesu Ngai nä akenagio nä andå arä a mamå tä aga arä a mamwathä kagä ra mageka kå ringana na kiugo gä ake tondå ithuä tå tirä tu andå a gå thikä rä ria kiugo kana andå arä a maiguaga ithuä tå rä andå arä a mahingagia kiugo kä a Ngai å rotuä ka å mwe wa kå hingia kiugo kä a Ngai koguo ndå wa kerä no nginya å nyarare kana warä gå thikä rä ria ndå mä rä ri iria cirakwä ra må garå no rä a Ngai akwä rä te no nginya å hinge matå maku wagä gå thikä rä ria ndå mä rä ri iria cirakwä ra må garå no rä a Ngai arakwä ra warikana Batimayo magerie kå mwä ra ndå tige kå negena kira makigeria kumukiria no yake aguthikiriria oria mathia na mbere kumukiria no guo bararagia kayo gake agita Jesu deka ya muisho
Jesu akimuigua kogwo no ginya twage guthikireria ndomereri iria ciroka mugaro no ria ngai atwirite ngai akiuga we muhonu ugwo niwe ugutarie na gutire cugo ciandu cigigarura uge wa ngai ngai akiuga we gitonga ugwo niwe ugutarie gutire kindu kigigarura uge wa ngai ithu twetekagia kana tutwikaga uria ngai augaga ti uria radio yetwiraga kana uria tv yetwiraga ithu tuthikagireria ndomereri ya ngai mandiko makoria ne ripoti yao kana ndomereri yao tugwitikia igacokie kauga atiriri ati ithu tugwitikia ripoti ya ngai we urendorera uri uria ngai augite uri ngai akiuga we muhonu ona ngikorwo mwiri waku uronekata we murwaru uguo niguo gutarie we wi muhonu ni wega kwirora kuringana maitho ma ngai na nigetha riria we ngai aragucerera uhote kumenya kibera uhote kumenya ithaa riu na nigetha ndukahitukwo thiini wa ritwa ria mwathani jesu na undu wa gatatu ni wega kurugama kanya-ini Batimayo ari fara-ini ari njira-ini ndeherire hau ndari mucii komo nduyo ari mucii ndangia camanine na kiama kia jesu korwo mundu uyu angiari handu hangi ndangia camanire na jesu no ari fara-ini hau niho acamanire na jesu ni wega kurugama kanya-ini or taking your position na nigetha jesu agicera agukore hari ubatiĩ gukorwo ũrĩ na nĩ njugagoro kaingĩ atĩ ngoma angĩenda gũkũhota kana yani gũkũhota no nginya kwanja ambe akweherie positioni-inĩ ĩrĩa ngai akũigĩte ndũgetĩkĩre kweherio positioni-inĩ ĩrĩa ngai akũigĩte baibũ yugaga ithuĩ tũrĩ makĩria mahotani ĩyo nĩo positioni itũ baibũ yugaga oire thĩna witũ agĩtũhe ũtonga witũ wake ĩyo nĩ opposition ĩrĩa ngai atũhete ndũgetĩkĩre kweherio hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani jesu athuri aya twaria ũhoro wao kana andũ aya thĩinĩ wa ibuku rĩa luka 19 jesu akĩmarĩria kamwari ka 44 akiuga inyuĩ nĩ mwagĩte gũtaũkwo nĩ ihinda rĩanyu rĩa gũcererwo koguo akĩmera koguo hasira cia ngai kana marakara ma ngai matingĩmweherera nĩ tondũ wa kwaga gũtaũkwo mahinda ma gũcererwo jesu arĩ itũũra no okĩte nĩgetha marehere thayũ jesu okĩte jerusalemu na nĩgetha eherie marakara ma ngai no aya makĩaga gũtaũkwo niĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo atĩ kĩmera gĩkĩ ngai agĩcera ũromũtaũkwo ndũkae kwĩrigwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani jesu na nĩgetha angĩkorwo kwĩna marakara ma ngai matikahote kũhutia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ithaa rĩrĩ atĩ jehova arokũhe gũtaũkwo arokũhe ũũgĩ wa kũmenya ihinda rĩrĩa augĩte nĩ egũka rĩa gũtaũkwo mathaa macio tondũ mandĩko nĩ marauga ngĩrĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩao kĩambĩrĩria 21 atĩ nake ngai agĩcerera sara na akĩmwĩkĩra o ũrĩa augĩte nĩ agwĩka tũtungatagĩra ngai ũhingagia ciĩranĩro gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma ngai ndakahingie ciĩranĩro ciake tondũ mandĩko maugaga atĩ ciĩranĩro cia ngai nĩ na amina jehova no egũka nĩgetha hingie ũguo akwĩrĩire hena bata ũrũgame kanya-inĩ hena bata ũkorwo mũndũ waku wana thĩinĩ ena hinya ndagakome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani jesu nĩgetha agĩcera thĩinĩ wa itũũra ũmwĩre jesu ndirikana na ndũkahĩtũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu nĩngwenda kũhoya nawe we ũtarĩ mũhonoku we ũtamenyanĩte na jesu we ũtatuĩte itua rĩa kũigũrĩra jesu ngoro yaku mandĩko mauga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 3:20 atĩ ndũgamĩte mũrango-inĩ ngĩringaringa ũrĩa wothe ũngĩhingũrĩra mũrango kana ngoro yake niĩ nĩ gũtonya ndonyaga thĩinĩ ngarĩanĩra hamwe nake ĩyo nĩyo decision ya bata ũngĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre kũhingũrĩra jesu ngoro yaku koguo nĩ ngwenda kũhoya nawe na nĩgetha ndũkahĩtũkĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩa ngai gũcerera andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo koguo no ũhoe ihoya rĩrĩ thutha wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu uga mwathani jesu nĩ ndoka kũrĩ we ndĩ mwĩhia ndahoya ũnjohere thambia na thakame ya jesu na nĩgetha njagĩre ndahoya kũhĩtũkĩra roho waku ũhe gũtaũkwo na kũmenya ihinda rĩa gũcererwo gwakwa ndakũhoya ũtwarane hamwe na niĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ndauma thĩno ũkahe muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu nĩndahonoka amen ngai arokũrathima mũno angĩkorwo nĩ watua itua rĩu j
Jehova leo thina mbere ukwambararia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na riu ningwenda tutana rekia ukweka nyagaka nigetha uthathaie Ngai na njira ya kuruta gicunji giaku gia ikumi riu ona ningi kuruta sadaka ciaku tuna pay bill uramiona thiini wa screen yaku. Tafadhali ni wega utume sadaka yaku na taithi yaku hau na ninge na bashitu cia account cire hau thiini wa screen. Tafadhali thina mbere gwituma sadaka yaku na Ngai ni akurathima. Bengi itu ni Absa Bank na kanitha ni Cornerstone Faith Assembly andika ceki na ikowe yaku na kanitha ini. Tafadhali gerera guku na nigetha urehe sadaka yaku na Ngai ni akurathima muno. Riu itana hoya nigetha ndekie nigwenda gwita ikundi yaku ina nigetha mathathaie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Murathime muno na Ngai athiĩ na mbere kũmwambararia nĩ tondũ wa gũthathaia Ngai na kwĩrutĩra thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa kũgooca Ngai. Ngai nĩ akenagio nĩ andũ arĩa maramũgooca. Koguo we ũrendorera nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ kanitha wĩtagwo Cornerstone Faith Assembly na nĩ tũkoragwo na services kana programs cithiaga na mbere kuma mũthenya wa Tuesday kana wa ĩrĩ kinya wetano Friday kuma thaa thita na mĩrongo ĩna na ĩtano gũthiĩ ũguo kinya thaa mũgwanja na mĩrongo ĩna na 45 o mũthenya kuma Tuesday kinya Friday. Na oro hwaĩ-inĩ nĩ tũkoragwo na ibada tofauti thĩinĩ wa avenue ĩno ũraya twĩrorera thĩinĩ wa Facebook. Tafadhali thiĩ na mbere gũtwĩrorera gũtũbuata na ũthiĩ na mbere gũtũshare na gũtũlike na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkinyĩrĩria andũ aingĩ ndũmĩrĩri ĩno na Ngai nĩ egũkũrathima mũno. Mũthenya wa Sunday tũkoragwo na services ithatũ kuma thaa igĩrĩ cia kĩroko gũthiĩ ũguo na mbere. Koguo nĩ wega wa ikinya na gũtũcerera Sunday ĩno na Ngai nĩ akũrathima mũno. Amen. Rĩu reke tũhoe. Jehova nĩ twagũtĩa na gũkwambararia nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũthathaiya na kanya ga kũigua kiugo gĩaku. Mĩtũrĩre itũ nĩ yacenjia. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wewe Ngai mũnene. Ngai ũtwĩciragia meciria mega. Ndahoya ũthiĩ na mbere gũtũhe ũtaũku wa kũmenya ithaa rĩa gũcererwo nĩwe. Na ũgĩtũcerera Ngai twĩkĩre maũndũ mega tũrathime na ũtwambararie. Na hoyo ũrathime andũ aya maruta thĩinĩ wa nyũmba yaku thiĩ na mbere kũmambararia na kũmagacĩrithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo kwĩna mũndũ mũrwaru Ngai mũhonie,
Aiko kwena mundu nyamarikite ngoro, hena mundu inamete ngoro Jehova mwabararie. Thiinu wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Twakwabararie Ngai na twagutia, tondu gutire Ngai ungihana tawe. Naguo wega wa Mwathani witu Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, roikara na ithuĩ rĩu, hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen.